tusotuothe tukanone kanyitaka ulu ng'ang'amuguniũĩ marakara ndũrĩ maingĩ matangĩoneka matua gũitĩka wĩhumbaga nguo ya thawa ririkana mũrũguo nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha. Nĩ ngatho ariũ na arĩa ithe witũ nĩ tondũ wa gũkora mũmenyereire kĩgongona na gũkora mũmenyereire wĩra ũyũ wa Ngai. Mũmenyereire tondũ nĩ mwendete Ngai, mũmenyereire tondũ nĩ mũthurĩtwo na nĩ mwamũrĩtwo. Nĩ thengio mũno mũno Ngai amũrathime na mwĩke wega, inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, na inyuĩ mũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri-inĩ Ngai, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ na ndĩna ũtugi wa Ngai, na ira ndinahota kũingĩra rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, no ti atĩ nĩ mĩhang'o ndĩrarĩ nayo mĩingĩ. Ngwĩraga nĩ wega kwamba gũthikĩrĩria Ngai, na nĩ wega ona kwamba gũtwarwo keheri-inĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ maũndũ meho mabataranagia ũmenyo na ũũgĩ na ũtaũku, ona ũgakĩamba kwĩhitha, na ndĩhithaga nĩ tondũ wanyu, ndiĩhithaga nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mũndũ, ndĩhithaga nĩ tondũ wanyu. Na kwĩhitha-rĩ, andũ arĩa ũngĩ kĩroho nĩ maranyita ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. No mũndũ mũritu-rĩ egũtinda akiuga nĩ kũũra arora, nĩ mbara arorĩra. Nĩ ũrorĩra mbara.
niĩ na kwanja ti niĩ Uria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndingĩbangĩka raini ya mbere ngoragwo ndĩ harĩa hagĩrĩire. Haleluya. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ na rĩrĩa itaingĩrĩte rĩ, na nĩ mũramenya twĩ wĩra-inĩ na tũtirutwo mathanwa ma wĩra wa Ngai rĩ, ndũhetwo rĩtwa rĩu oro ũguo tũhũ. Ũhetwo rĩtwa rĩu nĩgetha ũtĩithie Ngai, ũgocithie Ngai, wambararithie Ngai. Na rĩu ona ndũrarũgama nĩ tondũ wa gĩthirĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ njũĩ nĩ mũtaũkĩtwo mũno nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ mũmenyanĩte na Ngai mũno. Jesu ndatũrire na arutwo ake mũhuro wa riũa, nĩ athire na akĩmatiga na akĩmera nĩ ngoka na nĩ ngamũtũmĩra mũteithia. Mbere ya njũkĩte ngamũtũmĩra mũteithia, na mũteithia agĩũka na hinya wa Ngai ũkĩonekana. Ngai witũ aromũhe ũũgĩ na ũmenyo, mũmenye rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama na magũrũ make na kũrũgamĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, na kwaga gũthikĩrĩria na kwaga kuona maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni. Tondũ matukũ maya nĩmo marathĩtwo na nĩmo merĩtwo nĩ magakorwo na ũũru mũingĩ mũno, nĩ magakorwo na mbũkĩrĩra nyingĩ mũno. Na ndakwĩra inyuĩ mũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri na mũtirĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai, mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa gũtemenga na kũng'aũrania mbarathi na arĩa macihaicĩte. Ndĩrakwĩrire njibe cia mũndũ gwĩtwo Hamani nĩ irĩkĩte gũicũhio. Ndĩrakwĩrire ihiga rĩa Goliathũ nĩ ithagathage na rĩrĩ ndĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndaratigithĩria gwĩka ũrĩa acirĩire gwĩka. Ngai ndaratigithĩria kũruta wĩra ũrĩa acirĩire kũruta. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ngatho na nĩ ũtugi wa Ngai ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na nĩ wega wa Ngai ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Gũkĩra ũguo ngamuona kana ona ndĩ mahoya-inĩ ngarũthĩrĩria woro-inĩ ngona ng'anie kuo, ngamenya ti itherũ aya rĩ, ona ti niĩ ndamathurire, ona ti niĩ ndamatuire mathanwa ma wĩra wa Ngai, ona ti niĩ ndamatuire atirĩrĩri bũrũri, ti gwĩtua mũretua. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ menyete inyuĩ ti gwĩtua mũretua na mũtikuona wa kũmũkũma. Hau mũthikĩrĩrie mũno, mũtikuona wa kũmũkũma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, mũtikuona wa kũmũkũma. Ndĩ wĩra-inĩ wa Ngai, wĩ wĩra-inĩ wa Ngai, ũguo Ngai amũtũrie na mwĩke wega. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mũno, na nĩ tũkĩte wega twĩ chapter 2 na rĩu twĩ verse 24, no verse 24 tũtiarikĩrire mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩmĩthoma ũmũthĩ. Na twakinyire harĩa 23 ũhoro wa Danieli gũkorwo agĩcokeria Ngai ngatho. Na ũhoro wa ngatho rĩ, tũgakorwo ona ithuĩ nĩ tũthagathagĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na tũgakorwo wĩra ũcio tũhetwo nĩ Mwathani, tũtihetwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ andũ nĩ matũbutire, na wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ mũndũ ihinda rĩrĩa tũbute. No wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, rutai na kĩo mũtegũtigithĩria, rutai na kĩo mũtegwĩtigĩra mũndũ. Nĩ tũgatũngana mweri 3 mweri wa 10 twĩre Ngai nĩ thengio. Ti itherũ ihu rĩrĩ rĩrarĩ rĩa kũhunithio, ihu rĩrĩ rĩrarĩ rĩa gũtathũrwo nda, ta atumia arĩa matathũragwo mahu. Nĩ gũtwĩra nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu twathomete, tondũ nĩ kũrĩ andũ mena ũrũrũ wa kũhunithia wĩra wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ mena ũrũrũ wa kũhunithia wĩra wa Mwathani. No ihinda nĩ ithiru, ihinda nĩ ithiru, ihinda nĩ ithiru. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ndamũthomeire ibuku rĩa Jeremia ngĩkwĩra nginya ona arĩa moimaga thutha, anabii a mathaara na diviners na ikundi ciao othe nĩ mathiraga mũnabii agĩthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũnabii wa mathaara agĩthira mathiranagĩra hamwe. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, twĩre Ngai nĩ thengio. Na gĩkĩ rĩ, ndũgatige mũrata mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũgatige mũndũ ũrĩa ũĩ, tondũ na rĩkorwo mwaigua mũnyite na mũtaũkwo, na rĩkorwo mwahiũha hiũha
na rĩkorwo mwahiũha na rĩkorwo twamenya ũhoro wa gũtheria nyũmba nĩ atĩa, na rĩkorwo twataũkwo ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai amwende na mũtũrie tha-inĩ ciake. Danieli akiuga nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ, o we ũhete ũũgĩ na ũhoti, na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire, ningĩ watũmenyithia ũhoro ũrĩa ũrorio nĩ mũthamaki witũ. Ndaratiga kiugo mũthamaki witũ, tondũ ena gĩtĩo na wabici ya ũthamaki, ena gĩtĩo na wabici ya mũthamaki Nebukadnezaru, nĩgetha ona ahotane mbara. Ũngĩaga gĩtĩo na wabici ĩrĩa ĩrathana nĩ ũgwati. Ona ũkĩonaga nĩ kwega, ona ũkĩonaga nĩ kũũru, gĩa na gĩtĩo na wabici ĩrĩa ĩho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũtũrie tha-inĩ ciake na amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Ũguo tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho, nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkuona, nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ rĩkenagia Jehova, nĩ rĩambararagia Ngai, nĩ rĩgocithagia Ngai, na nĩ thiri yaku. Ona kĩrĩa ũngĩkorwo ũnyitĩte na guoko gwaku gĩa gũcokia ngatho, guoko kwa ũmotho gũtibatiĩ kũmenya, guoko kwa ũmotho gũtibatiĩ kũmenya. Ngai arogũteithia na akũhe ũũgĩ na ũmenyo, tondũ tũrorete hinya-inĩ, ũtorania-inĩ wa Ngai witũ. Rekei twĩtĩkie nĩ tũhonetio meciria, nĩ tũhonetio mĩĩrĩ, nĩ tũhonetio ngoro, nĩ tũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai na tũkarutĩka, nĩ twarĩirio nĩ mũgambo wa Mwathani witũ Jesu Kristo kũhĩtũkĩra kiugo-inĩ gĩake, nĩ twarĩirio nĩ Roho Mũtheru. Ũguo twĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na rekei ndĩmwĩre thugundo iria ciĩkuo na mĩbango ĩrĩa ĩkuo ũthamaki-inĩ wa nduma nĩ mawĩra manyu manyitwo mĩgwate, nĩ mũharaganĩrio wĩra wa moko manyu, na niĩ nĩ ndũgamĩte na ngatua itua rĩega na irũmu. Ũyũ wĩra wa andũ aya ndwĩharaganio, biacara cia andũ aya itiharaganio, financial breakthrough cianyu itiharaganio, na nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wĩrutĩire mũno, nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wĩonete mũno. Ngai witũ arotũteithia, ũrĩa ũraigua tangĩthira nĩ tondũ waku gũkorwo wĩ position-inĩ ĩyo rĩ, menya we nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Nĩ ngũgoca Ngai ithenya-inĩ rĩa riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai igũrũ rĩa mawĩra marĩa mũraruta, nĩ ngwĩtĩkia Ngai igũrũ rĩa biacara cianyu ciothe iria mũraruta. Ngai amũrathime, mũhote gũthomithia ciana mũtegũ-strain, mũhote kũgũrĩra ciana cianyu nguo mũtegũ-strain, mũhote kũgũra mĩgũnda na mwake manyũmba mũtegũ-strain. Ngai witũ aromũtongoria, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mena ũtugi wake. Na tondũ nĩ mwĩharĩrĩirie kũreka kĩrĩa Ngai witũ amũrathimĩte nakĩo kĩnyitwo mĩgwate, tigai kũreka athamaki a Persia na Media arĩa mohaga ihoya rĩa Danieli rĩera-inĩ mohe kĩrathimo kĩanyu, mohe kĩrathimo kĩanyu. Ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai mũtongu mwene indo ciothe cia thĩ. Ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie hoi mĩhianano, tũtiĩtĩkĩtie hoi wa ngoma, tũtiĩtĩkĩtie hinya wa Illuminati, tũtiĩtĩkĩtie hinya wa Freemasons. Twĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa anene, Ngai mwene ũhoti. And we have power and authority. Na Ngai witũ ti mũthĩni, Ngai witũ nĩ gĩtonga, ũrĩa twĩtĩkĩtie ngwĩraga atĩrĩrĩ, nĩwe mwene thĩ, nĩwe tũgũcokeria ngatho, nĩwe wĩna taitũ D ya mũhuro wa riũa, ona ya matu-inĩ nĩwe wĩ kũrĩa ĩigĩtwo. Na taitũ D ya matu-inĩ na ya gũkũ mũhuro wa riũa ti ta ya mũgũnda ũrĩa wagũrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, ũrĩa agũrire moko-inĩ ma mũrũ wa mamawe. Ngai witũ arotũteithia, na akiuga maandĩko macio maigwo wega, maigwo ndigithũ-inĩ, na akĩohora ũhoro wa ũgũri na wendia wa mĩgũnda. Akiuga kuma thutha ũyũ kũndũ gũkũ gũgũtũra kwendagio mĩgũnda na gũgũtũra kũgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda ya mĩthabibũ,
nyũmba iria mũgwaka to nyũmba tu, nĩ nyũmba cia kwĩgemia na nyũmba njega, ona gũkĩra ĩrĩa ya gĩthirĩ ĩtũraga ĩinagwo mĩtandao-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tondũ kau mũĩ, Ngai amũrathime nĩ kũmenya narĩ kamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai tugĩrĩrie ũthamaki wa nduma, arahũkai tugĩrĩrie Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na Ngai ũrĩa twanĩrĩre Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tugĩrĩrie ũthamaki wa nduma na tũregane naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega. Ndĩrona tũhe ibuku rĩa Amosi 1:13, na Ngai nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Na nĩ tũkũrora ibuku rĩu, tanjĩra nĩ page cigana ndigatinde ngĩguũria. Ũguo rĩ, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, twĩ thĩinĩ wa raini ya 23, atĩ nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Kiugo kĩu kĩranenehera ngoro yakwa. Haiya, ũgwati-inĩ rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Irumi-inĩ na gĩcambani-inĩ kĩnene rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Igenyo-inĩ rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Riũa-inĩ ihiũ rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. 10:61. Bwana asifiwe sana. Mbura nene ya mbembe rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. 10:61 rĩ, ĩrĩo haha ndĩrĩ kaũndũ ĩrĩ kũnene, ĩrĩo haha Amosi 1:13. Kiugo kĩanyu rĩ, kĩna Ngai. Tũreke tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ningĩ Jehova ekuga ũũ: tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya manarĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩ matũrire atumia a Gileadi me mahu, nĩgetha meyaramĩrie ndere cia kwao. No rĩrĩ, nĩngakirĩrĩria rũirigo rwa Raba mwaki, naguo ũrathiĩ nyũmba cia ũnene iria irĩ kuo, nĩgũkorwo kũrĩ mũguthũkanĩro wa mũthenya wa mbara, ona kĩhuhũkanio mũthenya ũcio wa rũhuho ta rwa ngoma ciaka. Na mũthamaki wao nĩ gũtahwo agatahwo we mwene, o hamwe na anene ake, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kĩu no gĩkorwo kĩrĩ kĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, raini ya mbere na ya kerĩ. Tareke ngũthomera rĩngĩ. Ningĩ Jehova ekuga ũũ: tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya manarĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩ matũrire atumia a Gileadi me mahu, nĩgetha meyaramĩrie ndere cia kwao. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke ngũthomere kahora ũnyite, nĩgetha ĩno ĩkorwo nĩyo ĩgwĩkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa Amosi 1:13, na nĩ ndirikanaga Ngai akĩhe revelation ya kiugo gĩkĩ, na akĩhe ũndũ ũyũ. Nĩ ndamenyire nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ me mahu mekũgeria gũtũrwo, nĩgetha mahu moime. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngatho tondũ Ngai nĩ amũhete ũũgĩ na akamũhe ũmenyo. Ndũkareke ihu rĩrĩa ũkuĩte rĩa ũhonokio rĩtũrwo nĩ mũndũ riume. Ndũkareke ihu rĩrĩa ũkuĩte rĩa kĩgongona kĩa Ngai rĩtũrwo nĩ mũndũ riume. Ndũkareke ũndũ ũcio wĩkĩke. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 1:13, ningĩ Jehova ekuga ũũ: tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni rĩ, atĩ ningĩ Jehova ekuga ũũ: tondũ wa mehia matatũ
ciana cia Amoni rĩ, eni ona kũmakĩria nginya mana rĩ, mehia macio nĩ makirĩrĩria, ona kũmakĩria nginya mana rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩ matarũrire, haha ũnyite mũno, atumia a Gileadi me mahu nĩgetha meyaramĩrie ndere cia kwao. Nĩngũgũcokerera rĩngĩ raini ĩno nĩgetha ũigue ũrĩa Jehova ekuga. Ndũkanagĩe na thĩna. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, Saitani ndatoragio nĩ feelings, Saitani ndatoragio nĩ gwĩciria, Saitani atoragio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ Saitani, ningĩ Jehova ekuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni rĩ, eni ona kũmakĩria nginya mana rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩ matarũrire atumia a Gileadi me mahu nĩgetha meyaramĩrie ndere cia kwao. Mahu marĩa tũkuĩte ithuĩ maitũ matigũtũrĩkio nĩwe Saitani, ithuĩ maitũ matigũtũrĩkio nĩwe ndamathia, ithuĩ nĩ tũgũciarĩra Jehova maciaro maringanĩte na ũrĩa ũkũmũkenia na ũrĩa egwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ndehũndũrwo nĩ mũndũ. Ngai ũyũ ndangĩhũndũka kũherithania gwake kũrĩa cirĩire kũherithania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Roho wa thĩna ũrĩa andũ maraikĩrio, ũrĩa kanitha wa Ngai ũraikĩrio, ndũkũnyitwo nĩ roho wa thĩna. Kanitha wa ng'aragu wagĩire kuo hĩndĩ ya Elijah, agĩthiĩ mwethia-inĩ, nyama cioimaga na rĩera-inĩ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Kanitha wa ng'aragu ũrĩa watongoririo nĩ Musa, tithua mbere, kanitha wa ng'aragu ũrĩa watongoririo nĩ Musa, mĩgate yoimaga rĩera-inĩ, yoimaga matu-inĩ, yetagwo mana. Bwana asifiwe sana. Na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima othe makĩrwo nĩ marĩe. Nyama cia werũ ikĩonekana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaramakio nĩ mĩhothi yanyu, ũtaramakio nĩ magongona manyu marĩa mũraruta. No Elijah wa ihinda rĩrĩ ekũrĩa na nyue nehumbe. Moses wa ihinda rĩrĩ ekũrĩa na nyue nehumbe. Nawe woima Moses thutha, ndutura cia werũ no ikuoneka, mana no mekuoneka tondũ wa hinya wa Ngai. Ndũkae gũkua ngoro mũtungatĩri ũyũ, we wĩ hau ũrĩ, we worotetwo, we ũtarĩ ũrakinyĩrĩrwo na we ũtarĩ ũrorotwo. Ngai nĩ agũteithie na akũhe hinya na ũhoti, ũmenye nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo nĩ Mwathani. Ndwĩtĩtwo nĩ tondũ wa waleti cia thuri aya, ndwĩtĩtwo nĩ tondũ wa ibeti cia atumia aya. Ona maandĩko moigĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, atĩ rĩrĩa mũkumagara mũtigakue mondo cia mbeca ona cia nguo ona cia magarũrĩra merĩ. Kua tuo mũtirima waku, haleluya, ũthiĩ ũgĩteithagio nĩ Ngai, ũgĩteithagio nĩ hinya wa Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai eyonanie arũĩrĩre waganu kana ũthingu. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai kwĩyonania arũĩrĩre maguta make kana maguta ma andũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda nĩ ikinyu. Ũguo kiugo ũguo kĩroiga nĩguo, ihu rĩaku ndũgetĩkĩre rĩtathũrwo nĩ mũndũ. Makanitha marĩa ndungata cia Ngai ciahandĩte, a Petro na a Filipo, matiatharirio tondũ a Johana nĩ marugwo na nyũngũ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtietharĩka, kĩrĩa ũiguĩte gĩtietharĩka. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmũririkanie, Jesũ witũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha, ariũ na aithe witũ. Ikarai nyũmba cianyu ciĩ theru, ikarai meciria manyu me matheru, ikarai mĩĩrĩ ĩno yanyu ĩ mĩtheru. Tigai gũtũngana na andũ a gũtũra mahu manyu. Ndũgetĩkĩre gũtũrwo ihu rĩaku rĩtarũrwo, rĩharaganio. Ũguo tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ ihu ritũ titũre, titarũre. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ tigĩtarũre, nĩ gĩciarĩkĩte na gĩkoneka. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩhoya rĩu rũcinĩ ndateithio nĩ Ngai. Ririkana mawĩra ma andũ aya, tondũ nĩ ihu makuĩte rĩa wĩra na nĩ rĩgũtathũrwo. No rũgama mwanya-inĩ atĩ na nĩ ngũkuonia njĩra ĩrĩa ũkũgera. Ũyũ nĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu. Bwana asifiwe sana.
Ariũ na ithe witũ, arahũkai mũtungate Ngai ũrĩa we. Arahũkai mũgitĩre o mũndũ ihu rĩake, mũgitĩre o mũndũ kĩrĩa akuĩte, mũgitĩre o mũndũ kĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Mũratuirwo atĩrĩrĩ bũrũri, mbara ĩrarahũka. Mũratuirwo mathanwa ma wĩra wa Ngai, mbara ĩrarahũka. Ndũĩ gĩtũmi kĩa ũigue maũndũ macio na matũ maku. Ndũĩ gĩtũmi kĩa wone maũndũ macio na maitho maku. Ndũĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ona ũrĩkũ. Ariũ na ithe witũ, no mbara iroka thutha wa kũingĩrio werũ-inĩ wa tirĩrĩ bũrũri. Rĩu nĩ kũingĩrio mũingĩrĩtio werũ-inĩ, tondũ nĩ mũkonfirm ta tirĩrĩ bũrũri-rĩ, na nĩ mũkonfirm ta mathanwa ma wĩra wa Ngai-rĩ, mũrendaga kũingĩra werũ ũrĩkũ? Ũreharĩrĩirie kũingĩra werũ hana atĩa? We tiwe ũthondekaga werũ. Jehova Ngai nĩwe ũmenyaga werũ ũrĩa egũkũgeria, na nĩ amenyaga kũrĩa gũthiĩ gũgũtuthũrĩra maithima. Ngai ũyũ arotũteithia, Ngai ũyũ arotũhotanĩra, Ngai ũyũ arotweherania na roho wothe wa maheni, Ngai ũyũ arotũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio. Ngai atuohithanie na wega wake, Ngai atuohithanie na tha ciake, Ngai atuohithanie na wĩhokeku wake. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngĩrĩkĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩa Amos, ũthikĩrĩrie wega mũno. Tareke tũcoke thutha hanini tũthome thĩinĩ wa raini ya 11. Amos 1:11. Tũcoke tũingĩre ibuku-inĩ ritũ rĩa Danieli. Ningĩ Jehova ekuga ũũ: tondũ wa mehia matatũ ma Edomu-rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo. Nĩ ũndũ we nĩ athingatanire na mũrũ wa nyina na njomo, akemira tha ciake, nĩ marakara make magatamburanga mategũtigithĩria. Nĩ marakara make magatamburanga mategũtigithĩria, na agatũũra atũkũyanĩte matukũ mothe. No rĩrĩ, nĩ ngahurĩria Temani mwaki nĩguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ Bozara. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Raini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ: ningĩ Jehova ekuga ũũ: tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni-rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo. Nĩ ũndũ nĩ matarũrire atumia a Gileadi me mahu, nĩgetha meyaramĩrie ndere cia kwao. No rĩrĩ, nĩ ngakirĩrĩria rũirigo rwa Raba, Raba mwaki, naguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ kuo, na gũkorwo kũrĩ mũguthũkanĩro wa mũthenya wa mbara. Mũguthũkanĩro wa mũthenya wa mbara. Haleluya. Ona kĩhuhũkanio mũthenya ũcio wa rũhuho ta rwa ngoma ciaka. Na rũhuho rũrũ rwa ngoma ciaka-rĩ, no nyende ũndirikanie handũ hangĩ ngũthomeire ũhoro waruo, ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, rũrũ rũhuho waruona-rĩ, ona rwakorwo Biblia ĩratuĩta ngoma ciaka-rĩ, ũcio nĩguo mũgendere wa Jehova. Rũhuho rũu rwa ngoma ciaka to rũhuho tu, nĩ mũgendere wa Jehova. Na nĩkĩo wonaga ona huho iria ininaga mabũrũri manyu na no ikuongerereka, ũkoragwo arĩ mũgendere wa Jehova, ndakoragwo arĩ Saitani. Mwathani arogocwo. Rũhuho rũrũ nĩ rũrathimaga, nĩ rweheragia, nĩ rũninaga, nĩ rũhuraga na nĩ rũthengagia. Rũhuho rũrũ rwa ngoma ciaka. Na mũthamaki wao nĩ gũtahwo agatahwo we mwene o hamwe na anene ake. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ugai ameni. Ũguo rĩ, tigai kũrwo nĩ hinya, mũtikage thayũ. Ndũratuirwo mũtirĩrĩri bũrũri wage kũingĩra werũ-inĩ. Kĩgongona kĩa Ngai kĩage kũingĩra werũ-inĩ. Andũ a Ngai mage kũingĩra werũ-inĩ. Ndũratuirwo, ndũrabatithirio rĩtwa rĩu. Thutha wa ũbatithio wa marĩtwa manene, no nginya mũinainio, no nginya mũcũgacũgio. No ririkane nĩ Saitani ũhoeire ngoro cianyu rũtha, o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio, o ta ũrĩa mũcere ũinainagio ũguo na gĩtarũrũ kĩhuhwo,
Ũguo noguo ona inyuĩ mũhoirwo rũtha mũthũngũthio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũma tũhotane ũndũ-inĩ o wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na Ngai amwĩke wega na amũtoranĩrie. Ngai amwĩke maũndũ mega motugi. Ndona na Lucy nĩatũhe ibuku wa Amos 1:30 rĩrĩa andĩkana gĩthũngũ sorry, Ezekiel 1 na Ezekiel 1:4. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na ndona no twaheo na humwe mũithatũ rũhuho rwa ngoma ciaka rwĩho. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, nĩ tondũ nĩ ndona inyuĩ Ngai nĩ amwĩhokeire ũũgĩ wa kiugo gĩake. Niĩ ndikenaga nĩ tondũ wa ũũgĩ wa mabuku, ngenaga nĩ tondũ wa ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, ngenaga nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ngenaga nĩ tondũ wa ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 24 ĩroiga atĩrĩrĩ, Danieli 2:24, na ũthikĩrĩrie wega. Danieli thutha wa gũcokeria Ngai ngatho nĩguo ndakwĩrire rĩ, ndarũgamĩire hau. Ithuĩ thutha wa gũcokeria Ngai ngatho rĩ, mũthenya wa mweri 3 wa 10 rĩ, ũira wa ma nĩ atĩ tũtikũrũgamĩra hau, tũtikũrũgamĩra hau. Gĩkeno kĩrĩa Ngai ahete nĩ kĩnene na nĩ kĩingĩ, na nĩ kĩa wĩra wake. Ũtugi ũrĩa Ngai ahete nĩ wa wĩra wake. Ndirakena nĩ kũmenya ũrĩa tũbangĩirwo nĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai arotũteithia. Danieli ndarũgamĩire hau. Twatigĩrĩire atĩrĩrĩ, guoya wathira thutha wa mahoya. Onawe thutha wa gũtuĩka mũtirĩri bũrũri-rĩ, ũgũtinda rĩu hau gũkĩrĩra. Onawe thutha wa gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai-rĩ, ũreciria ũratuĩkaga ithanwa ũng'aũranie kĩ? Gatarĩ kĩrĩa ũrona na kĩrĩa ũraigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ Ngai witũ nĩ atwendete na wendo wa magegania mũno. Ndĩrakĩrire ira ndĩreciria ũhoro wa wendo wa Ngai. Ona itekũingĩra mĩtambo-inĩ, ndĩrona wendo wa Ngai nĩ mũingĩ. Ngai akoragwo atũthagathagĩte na mairo nyingĩ mũno. Na Ngai akoragwo ambĩte gũtwarĩria na gũtũtara na kiugo gĩake. Ũguo rĩ, Ngai akoragwo atũtarĩirie mbara ĩrĩa tũrorete kũingĩra thĩinĩ wayo, ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Na ndũngĩingĩra mbara-inĩ ũtarĩ mũtarĩrie ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Na waingĩra mbara-inĩ ũtarĩirio rĩ, nĩ ũmagĩrĩria. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ona ndũngĩtheka woro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũraharĩrĩirio ũhoro wa kwamba gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ũraharĩrĩrio wega. Ndiĩ kana rĩaku nĩ ũraigire thito, niĩ ndiũĩ. Ũraharĩrĩirio gũtuĩka mũtirĩrĩ bũrũri wĩra-inĩ wa Ngai. Ũtirĩrĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, ũtirĩrĩ wĩra wa Mwathani, nĩ tondũ wa hinya na wĩhokeku wa Ngai. Haiya, ũrabatithio. Thutha wa ũbatithio rĩ, Jesũ witũ aingĩrire werũ-inĩ. Na rĩu rĩ, to tũrorete kũgĩa na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho rĩ, ariũ na arĩ witũ, na rĩkorwo wacenjia hanini ũguo rĩ, na rĩkorwo wataũkwo makĩria ma ũguo taũkĩtwo, na rĩkorwo waigua no ũrũmie maathani ma Ngai no matĩye, na rĩkorwo wataũkwo gũtuĩka mũtirĩrĩ bũrũri nĩ ũingĩrĩtio werũ-inĩ nginya wa kĩgongona. Na angĩkorwo ndũrataũkĩtwo rĩ, ta njĩra niĩ ndirataũkĩtwo nĩ werũ twaingĩra, ndirataũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ werũ ndaingĩra nĩ tondũ wa ũbatithio wa gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Na akorwo nĩ ũrataũkĩtwo rĩ, ũkĩnjia niĩ ndirataũkĩtwo tondũ kũrĩ andũ matendaga rĩngĩ gũkĩrwo. Mũthenya nĩ ndĩronetio tũrĩ onao rũgendo-inĩ, andũ mena mathanwa ma kũgwatio. Ngai witũ arotũteithia. Na ithanwa rĩu rĩtigatũgiĩre rũgendo-inĩ. Ithanwa rĩu rĩa kũgwatio rĩtigatũgie. Aria nabii, harĩ ũmwe wao warĩ na ithanwa rĩa kũgwatio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha wa Danieli gũcokia ngatho, raini ya 24 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, we ndũrataũkĩtwo,
mundu tarataũkĩtwo gini ndirataũkĩtwo thutha wa ũbatithio mũnene wa Jesu Kristo nĩ atĩa gwekĩkire. Ĩkamũtaramenya Ngai atwaranĩte na ithuĩ na maandĩko make ũrenda atĩ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matheru ma Jesu Kristo kana ma Ngai witũ rĩu nĩ nyendaga gũtheria mũno, hau nĩ nyendaga kwanĩrĩra mũno. Ngai witũ nĩ arĩra nĩ maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 2:24, nake Danieli agĩgĩtonya he Arioku ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki ũyũ warĩ na manto ya kũragana oragithie andũ acio ogĩ a Babuloni, agĩkĩmwĩra ũũ. Bwana asifiwe sana. Tiga kũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni, no rĩrĩ ndwara he mũthamaki na nĩ ngũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake arĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩra. Nĩ mũĩ ona gĩtiarĩ gĩkeno kĩa Arioku gũkorwo akĩũragana. Oraganaga tondũ nĩ oda yarekererio nĩ mũthamaki. Rĩrĩa aiguire ũrĩa Danieli amwĩra, na tareke twariei, nĩ njũĩ mĩcinga yarĩ rĩndĩ, tia ngasi ciarĩ rĩndĩ, hiũ cia kũragana ciarĩ rĩndĩ, tondũ Arioku nĩ anengeretwo mandate ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ ũyũ aiguire, ta thikĩrĩria ũguo ũrĩa gwekĩkire. Hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki. Mũndũ ũcio nĩ arĩ na bata wa kũragana. Kwaya gũkorwo andũ manarutithio wĩra mũru ũtarĩ wao. Kwaya gũkorwo andũ managererio irumi-inĩ itarĩ ciao. Tondũ rĩrĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ na kĩna tha nyingĩ harĩ Arioku, kĩna hinya mũingĩ harĩ Arioku. Tondũ nĩ angĩerire Danieli, niĩ ndigũgũtwara mbere ya mũthamaki tondũ ũgũthiĩ kũnjĩtia list ya andũ arĩa marathĩtwo moko na magũrũ na mũtwe. Danieli wĩtware he mũthamaki tondũ mũthamaki anyona egwĩciria ndatwara riboti ya andũ arĩa ndĩkĩirie. Danieli ndigũgũteng'eria he mũthamaki tondũ mũthamaki anyona ekũria ndutĩtie rũgongo rũrĩkũ ngakinyia kĩanda kĩrĩkũ ũhoro wa ũragani wa andũ arĩa ogĩ a Babuloni. Tareke tuge karaini ka mũico, Arioku nĩ angĩerire Danieli, niĩ Danieli ndigũgũtwara tondũ mũthamaki atuona nawe ekũria ũyũ mũigĩire kĩ, ona ũyũ mũgũthe athire. Warehane na mũndũ ũrĩa mũũgĩ ngwĩrĩte o manine mũrerana atĩa nake. Arioku hanaga atĩ nĩ ũyũ ũrandehera. Arioku nĩ ũyũ ũrarehe. Githĩ ndikwĩrĩte ũthiũ-inĩ andũ arĩa othe ogĩ a Babuloni. Githĩ ndikwĩrĩte ũthiũ-inĩ andũ a iroto na cioneki na ago na aragũri na Kalidei. No ũthiũ-inĩ nginya na andũ akũrara makĩhoya ũtukũ mũgima, ona andũ mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ na jambo redio. Githĩ ndikũheire rũtha ũthiũ-inĩ. Mũthamaki arekereria gĩkuũ moko-inĩ ma Arioku, no ti mũragani, ti mũninani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tondũ rĩrĩa aiguire nĩ harĩ ũndũ ũngĩkĩka, ndenda ũingĩre meciria-inĩ ma Arioku no mũhe gĩtĩo gĩake. Rĩrĩa aiguire harĩ ũndũ ũngĩkwo thakame ĩno ĩtige gũitĩka, ndendire kwĩganithia harĩ mũthamaki ũrĩa andũ manenda kwĩganithia. Ndendire kwĩganithia kũrĩ roho wa ndamathia. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai arandirikanirie
na thutha ũcio Ngai confirm ũndũ ũcio ndirarikana ũndũ twathomete na inyuĩ ũhoro wa mũndũ mũka thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 17 ũnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe inyuĩ mwĩ kũraihu andũ a Ngai no mwĩteire Arioku ndarĩ na moko ma ũiti wa thakame no nĩ ahetwo authority ya gũita thakame, nĩ ahetwo hinya wa gũita thakame, nĩ ahetwo ũhoti wa kũũragana. Ũguo ndamakire nĩ ũrĩa mũthamaki angĩmũũria mwaruta na kuna ũyũ na ndũrigĩte onake akorwo akuĩte ndiramwenda ithandũkũ ũyũ ndiramwenda andũ me macakaya me hema-inĩ ũmũtigĩirie kĩ? Nĩkĩo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Arioku rĩrĩa aiguire Danieli ena kaũndũ, Danieli ena itunda rĩa Ngai, Danieli ena ũgĩ na ũtaũku wa Ngai, akĩmenya nĩ kũhanyũkia mũndũ ũyũ ndakericũkwo, nĩ gwĩka ũndũ wa mĩtũkĩ mũndũ ũyũ ndakericũkwo, nĩ gwĩka ũndũ wa narua mũndũ ũyũ ndakericũkwo. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ta thikĩrĩria statement ũyũ handũ hacokie riboti ya andũ arĩa oragĩte acokia riboti ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtuona mũndũ ũngĩ wahonokia andũ ta atumia arĩa erĩ Sifura na Pua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ateithia nĩ honeka mũndũrũme hĩndĩ ya ũthamaki wa mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru. Atĩ hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa matahirwo makĩrutwo Juda ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku. Hallelujah. Ũira ũyũ wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Ona kiugo gĩkĩ rĩrĩa ngũgĩthoma nĩ kĩndeithagia mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta thikĩrĩria ũigue statement ya Arioku kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Danieli 2:25. Hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa matahirwo makĩrutwo Juda ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku. Ũtige maũndũ macio maku ma mbũkĩrĩra mũthamaki, ũtige maũndũ macio maku ma kũũragana mũthamaki. Nĩ nyonete mũndũ, nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa matahirwo makĩrutwo Juda ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku. Na nĩ waigua nĩ kũhanyũkia ahanyũkirie Danieli he mũthamaki. Kiugo kũhanyũkia, no wĩcirie kiugo kũhanyũkia gĩtirĩ na impact. No ta rũthĩrĩria ũndũ ũcio mĩtũkĩ ĩyo gũtanahĩtana upesi kama hakujaharibika, haraka tugaga cia wa Mariru itanarirũka na ndiũĩ nĩ ndũ. Niĩ ndũkanjũrie ũhoro wa Mariru no, tugaga cia wa Mariru itanarirũka. Gwitũ gĩcagi nĩguo tũigaga. We kwanyu mũigaga atĩa? Ihenya rĩrĩ nĩ warĩtaũkwo. Nĩ wona kiugo gĩkĩ ũrĩa kĩna hinya. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ wega gũteng'eranagia na maũndũ. Kwĩ hĩndĩ grace ya ũndũ ĩthiraga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhe ihinda. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũhanyũkie maũndũ. Ĩka ũndũ rĩrĩa wĩna hinya.
Maandĩko maroiga hĩndĩ ĩyo Arioku, ndĩrenda wĩingĩre kiugo kĩu kĩingĩre thĩinĩ wa meciria-inĩ maku, ũrore ũrĩa postponaga maũndũ na ũrĩa ũraragĩria maũndũ na ndwĩkaga, na ũrĩa ũhũthagia maũndũ ta hinga maitho ũguo wĩnyite mũtwe ũrie nĩ atĩa ingĩahanyũkirie, ingĩateithĩkire, ndeka kahora ngĩkora nĩ kwahĩtanire, thakame nĩ yaitĩkire. Danieli akĩhanyũkio tondũ ihinda nĩ rĩoneka rĩa ũhonokio. Akĩhanyũkio nĩ mũndũ wetagwo Arioku harĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Arioku akĩmenya nĩ jukumu ĩno nguoya ihinda rĩrĩ rĩa tha rĩarekererio nĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa tha rĩarekererio nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti no ũrĩa ũrĩ hinya. Ihinda rĩrĩ rĩa ũhonokio nĩ ngũrĩoya tondũ ndiuma rĩndĩ niĩ moko makwa gũita thakame. Nĩ heirwo authority ya ũiti wa thakame, no Ngai ndonareka njite thakame. Nĩ hetwo authority ya kũragana, no Ngai ndonareka njũragane. Atĩ akĩhanyũkia Danieli harĩ mũthamaki, akĩrutanĩria mũno akĩhanyũkia Danieli harĩ mũthamaki. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, ihenya tu. Hihi rĩ, marũa matanacainwo na marekererio, hihi rĩ, hatanagĩa mũndũ ona ũmwe tu ũgũkorwo ahutĩtio na rũhiũ rwa njora, hihi rĩ, ngari cia ita itoimagarĩte ithiĩ ikoragane. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya nĩ kũhanyũkia Danieli gũtanathũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti nĩnyonete mũndũ umĩte Juda, kũrĩ andũ arĩa marindũrĩirwo Juda, na mũndũ ũyũ no ahote tu gũgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku ũragani ũthire. Mũndũ ũyũ no ahote tu kũgerera ũũgĩ na ũtaũku wa Ngai mũthamaki witũ gũgũtaũrĩra ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ ndĩreciria Arioku agĩcoka kwa mũthamaki ta ngari cia ibarũ ciarĩ hau nja, ta bairo ciarutĩtwo kũmenyeke ng'ani athomeire gĩthomo kĩrĩkũ na ũũgĩ wake nĩ level ĩrĩkũ, kũmenyeke kana nĩ wa kũũragwo kana ti wa kũũragwo, tondũ gwagĩtuĩkĩte andũ othe arĩa oogĩ. Ũguo na andũ a mathabu no moragagwo, twago na aragũri, ona andũ a gĩthũngũ no moragagwo, andũ arĩa othe oogĩ, ona andũ a history no moragagwo. Rĩu haha haragĩkorwo nĩ mũthũraina na tata wanyu, na nĩwe ũrathura andũ arĩa maroragwo, ũgwĩkĩrwo hau bairo-inĩ. Ũrokorwo nĩ mũthũraina na mũkaguo kana mũthuriguo, ũgwĩkĩrwo hau bairo-inĩ ũragĩrwo ho, ihu rĩaku rĩtathũrĩrwo hau tondũ wa roho wa ũiru ũrĩa ũrĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, ihenya, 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 wĩke maũndũ naruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa matahirwo makĩrutwo Juda ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku. Andũ arĩa mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tigagai kwendia andũ anyu,
tigagai kũbutithia andũ anyu mawĩra, tigagai gwĩka na ũru. Arioku nake arĩ wa gũtahwo. Andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja tigagai gũthianĩra, tigagai. Tigagai gũthianĩra. Ti hĩndĩ athamaki mambĩrĩria kũrutĩrwo wĩra nĩ inyuĩ, ti inyuĩ mbere. Ona Josefu ririkane akĩrirũrio nĩ mũka wa Potifa arĩ wa gũtahwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩreciria mũno ũhoro wa ihenya rĩrĩ Danieli ateng'eririo nĩ Arioku, nĩgetha kĩrĩa kĩohetwo kĩohorwo, nĩgetha kĩrĩa gĩcirĩire kũninwo gĩtũũrio muoyo, nĩgetha kĩrĩa gĩcirĩire kũragwo gĩtikae gũkua na gĩtikae kũninwo. Nĩ mwaigua ariũ na arĩ a ithe witũ, ina ndĩreciria ũhoro wa Jeremia mũno, na nĩ ndĩciragia ũhoro wa andũ acio Ngai a tene, ngatheka mũno ndĩ nyingĩ, ngoria atĩrĩrĩ, ĩkorwo nĩ niĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ya Jeremia rĩ, na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩa gũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, ingĩekaga atĩa? Ngona andũ nĩ makoragwo na ũũgĩ wa Ngai mũingĩ mũno, nĩ makoragwo na ũmenyo wa Ngai mũingĩ mũno, no ũtaũku wa Ngai. Ngaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ariũ na ithe witũ ngona mũtungatĩri ũrĩa watungatĩrwo nĩ Ezekieli, ngoria atĩ ĩkorwo nĩ ndarĩ wa Ezekieli hĩndĩ ĩyo ya Ezekieli, korwo nĩ ndarĩ Ezekieli mahinda macio ingĩekire atĩa? Ũgethukia thĩinĩ na maũndũ marĩa marĩ kuo, ũkona ndũngĩatoririe. Nĩ ũũgĩ wa Ngai ũngĩatoririe, nĩ ũmenyo wa Ngai ũngĩatoririe, nĩ hinya wa Ngai ũngĩtorania. Ngeikia ihinda-inĩ ta rĩrĩ, we no ũheo wĩra nyũmba-inĩ ya mũthamaki wĩ Arioku, ũcoke wĩrwo nĩ waheo mandate ya kũnina na wage kũninana. Kwanja ũngĩamba kũbutithia mũndũ ũcio mũbicanaga nake, ambe eherere wĩra. No ũhote gũkirĩrĩria rũrĩrĩ rwanyu rũtikaninwo wĩ Arioku, na mũthamaki nĩ oigire maninwo, na nĩ wamenya mũndũ ũmwe mũũgĩ abutithirie mũndũ wanyu wĩra? No umĩrĩrie? Ũhoro nĩ tũkũwĩciria na njĩra njariĩ, na Ngai atwaranĩrie ũhoro wa ihenya. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia, tũthi kahora, akĩhanyũkia Danieli he mũthamaki. We nĩ wĩrĩtwo wĩke ũũru ũgeka, nĩ wĩrĩtwo rumane ũkarumana, nĩ wĩrĩtwo worotane ũkorotana nĩgetha wĩganithie, nĩ wĩrĩtwo wĩke ũũru na ũkaiganĩra ũũru-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha, agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki. Hallelujah. Kiugo kĩu nĩ kĩringi mũtwe waku. Arioku na marũa ma kũũragana, nena hinya wa kũninana, no rĩrĩa iguire nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka, rĩrĩa iguire nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩcenjia, kuma kanua-inĩ ka Danieli, akĩoya Danieli akĩmũhanyũkia harĩ mũthamaki. Hallelujah.
ona no tukinyie hau. Akioya Danieli akimuhanyukia hari muthamaki. Umuthi uko niwe Arioku ri ungika atia? Arioku ihinda rĩrĩa arenda kwĩganĩria. Arioku witũ ti mũragani. Ugai amen. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Kiugo kĩu nĩ kĩiganu. Ũhoro ũcio nĩ mũiganu. Ona no wage kũnyita ciugo nyingĩ, ona sermon ya mathaa merĩ ũnyite o kiugo kĩmwe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai irotwarana hamwe na ithuĩ. Ũgitĩri na ũmenyereri wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai ĩtĩkĩra tu ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, no ũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na tondũ nĩ kũrĩ na ũrĩa wathanĩte na ũnjathĩte igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aku mararuta. Ngai ndeithia na ũhotithie kũrũgama mwanya-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ngwĩrĩte, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ndegete, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa njĩtĩkĩrĩte. Uma matua makwa thutha Ngai ma gũgũteithia na gũkũgocithia na gũkwambararithia nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ tũratungata. Hitha Ngai kĩgongona kĩama na ũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na nĩ tondũ wathana hinya, Jehova Ngai ũrohotana. Ũrohotana mũrĩithi ũrĩ tha, ũrohotana mwene thayũ, ũrohotana kĩgongona kĩama. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ nĩ maũndũ marĩa ũguũrĩtie na iroto, nĩ thengiũ nĩ maũndũ marĩa ũguũrĩtie na cioneki, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mahithe mũno matangĩcirio nĩ maronekana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Gitĩra athuri aya Mwathani, gitĩra atumia aya, gitĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na mũgĩe na mũthenya mũrathime nĩ Ngai, na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Tũthiĩ na mbere tũkĩhunjanagĩria ũhoro wa gũcokia ngatho mweri 3, tondũ nĩ tũhonoketio nĩ Mwathani, nĩ tũmenyereirwo nĩ Mwathani, mahu maitũ nĩ mamenyekete kĩrĩa makuĩte, na kĩrĩa tũciarĩte nĩ tũciarĩte. Nĩ tũciarĩte mathanwa ma wĩra wa Ngai, tũgaciara atirĩrĩ bũrũri, na ndirenda mũikare werũ-inĩ, no wĩtũrie werũ nĩ tondũ wa igongona rĩa ngatho, no wĩtũrie werũ-inĩ nĩ tondũ wa kwaga kũnyitanĩra na ithuĩ igongona rĩa ngatho. Ndũgetĩkĩre gũkorwo tũtarĩ hamwe igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha twambararie Ngai tũmwĩra nĩ thengiũ, twambararie Ngai tũmwĩra nĩ agĩrĩire, tondũ nĩ kuma tũroima werũ-inĩ wa mathanwa ma wĩra wa Ngai na werũ-inĩ wa tirĩrĩ bũrũri, nĩgetha twĩrwo nĩ harĩa kana nĩ haha, na ndũkarũge mbere ya ndarama, ũreke tũtwarwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciaku, igũrũ rĩa wĩra wa moko maku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe ũngĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nakĩo, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa bills iria tũrĩhaga, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩhokagĩrwo nĩ Ngai. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega, na arathime wĩra wa moko manyu na indo cianyu. Bye bye, God bless you. Tuonane Jambo Radio mathaa macio mangĩ gwakĩa.
wa Ngai TV.